Mudana uririkane muthenya mwe wa kiumia Mudana uririkane muthenya mwe wa kiumia Atumite Kimani marina wa Mumbai Atumite Kimani marina wa Mumbai Godare umanjire ura wa macokeirie Godare umanjire ura wa macokeirie Godare umanjire ura wa macokeirie ndico Nitwathuthunu thangire tukemuria mahitia Nitwathuthunu thangire tukemuria mahitia Kuringana na uria ndico waturite tumurie Kuringana na uria ndico waturite tumurie Atirire ni murakari mahitia ni maku Atirire ni murakari mahitia ni maku Kumarire mwari ndacio ukinukore wiki Kumarire mwari ndacio ukinukore wiki ndico we otore ndakwira murigo wake ni uri aguo kwero atia gutire kauru karibu sana asante sana uko ni Kuroria TV thank you uigo we mucie asante riu ni na ndakena kunyitwo thegeni guku gwa Kuroria TV neguo ndurande kuonaga ngakuigua guku gutimago ngoria tiriri kaiguo gakinyari riu ndikinyite aya ugo ndo mucie thank you sir yes abotire ita gwati ni njitagwo Paulo wa Jeni Paulo wa Jeni ni muini wa nyimbo cia mugithi na mugithi waigua mugithi ri mugithi ni nyimbo ciothe bethe kwa andu matoe mugithi mugithi ni rwimbo ruothe wiru ngeinu ni tondu ni kumaanisha atiriri nduinagwo ni andu aingi yani mutongoria wa mugithi ri kaingi akoragwo ari umwe nikitagwo One Man niu iyo niyo tureini na tukina nyimbo ciothe nyimbo cia kugoca mwathani nyimbo cia secular ni cia mataro nyimbo cia waga ithuma waga tonye nyimbo icio ciothe tuinagira ku guko kwa mugithi ucio niguo mugithi na niguo Paulo wa Jeni akeinaga ucio niguo wira waku ri ucio niguo wira wakwa ndiri ni ndingi magiri una ngijugaga atiri that's part time no music kana mugithi niguo wira wakwa full time yes wambiriria kuina ri tondu nie tugitigana na ri ndatigite chairman wa CU ndabaka muno ndamakire muno gukona wina gita na ndatigite kigoco-ini na Biblia mekenjiko no kwenda gucina no wega tuwegecina mbica biũ Biblia na kigoco ndire atigana nacio tondu wa mbere ri uguo ndiri ni Ngai unduite uguo tinie kuina mugithi tikuga atiriri ati ni ndiwe Ngai ni na kuga mugithi tikuga ati ndingenyita Biblia asa ucio ni wira uria ndutaga na ni Ngai uhete wira uriku uguo twathi party ingi twathi mwena ungiri you might find Paulo wa Jeni mundu very different ukore gutwara matuini uria yo tangindwara ndeguo uguo ri kwambia kuina gwakwa ri njuge ni kindu gia guciarwo uguo njiaritwo na wini thiini wakwa nyumba itu ciaritwo na wini thiini witu uguo ri ti ndambiriria uguo ingikwira ati ndambiriirie ira kana iyo kana mwaka muthiru kana miaka 10 mithiru ndakuhenia no ndekora ngikate ndi muini koguo family yanyu mamu wanyu kana baba wanyu ni mainaga mugithi tene mami itu kwa jaba ile muini wa mugithi muno ni muini muno mami itu ni muini muno baba itu nake ari muini baba itu ni passed back to 001 no nake actually ucio no ari the ucio ni oikaine na wini muno no mami itu ni muini baba itu ni muini that's how it is in that family ero niguo uhote kuingira thiini wa mugithi wega kwi mundu hi wa kunyitire guoko no nginya most of the time no nginya kona ringi mundu wa kunyita guoko okorwo ndina hasonia ndina struggle on your side we wiko uguo ni njuge ndanyitirwo guoko ni mundu witagwo Elijah wa Jeni that's my big brother and my dad Elijah wa Jeni anyita guoko John wa Jeni ni anyita guoko Rwathi wa Jeni ni anyita guoko so ndina handu ndenyitiriire nigetha njuke nyingire mugithi-ini yes na riu waingira mugithi-ini ahi andu aria wakoranire nao makuirie atia niguo uke kumenyekana that's a good question actually ni andu aria ndaingirio mugithi-ini ri ndokire na gita ndokire na drum ndahuraga drums drum sets ndahura drum sets na ni hurire andu ingi drum sets ni hurite kwindo kuingi drum sets though very passion yakwa no ndirikanaga John witu ri
John Wajiri no ajirire tona kenda korire akihura ndarama akinjira atiriri ndungithii ngita-ini ambĩrĩria akinjira nyambĩrĩria ndarama-ini nigetha hote ku make a good foundation. So I started from drums nigetha hote ku make foundation ya mugithi wega. So nida acio nio hau niho ndambĩrĩirie gachano kau. Koguo wĩ mũhũri no ũhũre drum set no ũhũre gita na wĩ mũini. Na maũndũ macio matatũ rĩ ũhotaga atĩa hihi gũ coordinate wĩ ta mũini wa mũgithi? Coordination, okay, tareke njoke hathutha hanini tondũ ndineza ngĩkĩũria kũrĩa woria wega nĩndarũga mbere ya ndarama wanjũria ndoirwo atĩa nĩ andũ ndambĩrĩria ndarama-inĩ rĩ hau niho ndambĩrĩirie kũmenyana na mashabiki kũmenyana na andũ yani let me call it andũ tondũ before matuĩkĩte mashabiki mambaga gũtuĩka they become friends first. So nĩ manjoire wega na nĩ ndakorire a good response tondũ wa mbere ndakire kũhũthĩra nona ndahũthĩra rĩtwa rĩa Elijah wa Jini. So mashabiki make nĩ mokire gũtuĩka mashabiki mau so ĩgĩthiĩ kũrĩtwo ũguo. So response ya mashabiki harĩ niĩ it was good. Na rĩu thĩinĩ wa Kenya kwĩna aini aingĩ mũno a mũgithi nĩ rwĩmbo rwao wendete kũhũra mũno kana nyĩmbo cia ũhũraga ũkaigua niĩ nyĩmbo rĩ nyĩmbo actually nĩ nyendete music yothe nyĩmbo ciothe nĩ ndĩciendete tondũ o mũndũ aikara thĩ gũtunga rĩ I make sure I give my best. So nĩ nyendete nyĩmbo ciothe gũthikĩrĩria rwĩmbo ruothe nĩ rwĩmbo ruothe ingĩigua nĩ nyambaga the content ĩrĩa rwĩmbo-inĩ rũu nĩgetha kana nĩ nyendaga gũthikĩrĩria niĩ gũtirĩ rwĩmbo itathikagĩrĩria. Haya no rĩrĩ o mũndũ nĩ arĩ kĩrĩa kĩmũgucagĩrĩria mũno niĩ nĩ nyendete nyĩmbo cia tene nyĩmbo cia tene nĩ njiguaga thĩinĩ wakwa ona angĩ perform rwĩmbo rũu nĩ njiguaga atĩrĩrĩ yes hena kĩndũ unique kĩrauma thĩinĩ wa ũndũ ũrĩkũ kĩrauma thĩinĩ ũguo na ngoro-inĩ yakwa na meciria-inĩ makwa nĩ njiguaga I'm doing something special hĩndĩ ĩrĩa ndeka nyĩmbo cia tene na ti kuuga atĩ nyĩmbo cia rĩu ti njega and I still do them very well. Koguo wendete kũhũra nyĩmbo cia tene? Nĩ nyendete nyĩmbo cia tene. Tũhutĩrie rwĩmbo rũmwe rwa tene hihi tarĩu rwĩmbo atĩ mwendo wakwa nyita gĩkĩno kĩrũmie ũtũrĩ ũgĩthũgũ na goro ta ihĩndĩ mwendo wakwa mũciĩ waku wĩ mũrũmu ĩkĩra matũ baba na kanua tumie na menye nyũmba ndakagona ya waki-inĩ ĩkĩra baba matũ na kanua tumie na menye nyũmba ndakagona ya waki-inĩ. Ũkorwo nĩ wahota kũhũra gita rĩ gita weruta hĩndĩ ĩno waingĩra rĩu mũgithi-inĩ biũ kana wambĩrĩirie gita kũhũra gita ndambĩtie ndĩ thukuru na wewe kono uririkane na wĩ mũirane tondũ ndingĩririkana reke ngwe ndũrĩ kĩndũ but I started ndĩ thukuru although thukuru rĩ ndianjikomĩtaga mũno tondũ nona rĩu nĩ ũrerwo ha mũciari nĩ arakwĩra atĩrĩrĩ wĩ thũme maũndũ maya mũtigane namo but I used to sneak. Na hĩndĩ ĩyo ndĩraririkana warĩ mũrikĩru mũno kiugo-inĩ. Arabu rĩu ndaririkana kiugo design ya mũndũ ũrikĩrĩte kiugo-inĩ haha rĩ ũcoke rĩu ningĩ rũono wĩra mũgithi kwenda mũkorwo akarehe mbara ta kĩndũ kĩngĩ aigua raina karwĩmbo ka ndemethiũ na kũu akamba akarehe thĩna ĩyo ndagĩ kũingatagwo but nĩkanjuge atĩrĩrĩ ndamĩrutirie ona ngĩhũra drums ndĩ thukuru so nĩ ndambĩtie tondũ my brother nĩ ndoka kwĩ my brother mũno nĩ gũkũ Nairobi so ndoka rĩ ndakora makĩhũra gita rĩngĩ okorwo nĩ ndauma thukuru ũguo rĩ ndokaga ngoya gita ciao ngahutahutia ũguo nĩona ngamwĩra nyonia matianyonohaga they used actually Elijah nĩ anyonagia akanjĩra atĩrĩ hũra ĩno nyita ũũ athiaga ũũ no twarĩkia akanjĩra atĩrĩ amba ũthome tigana na maũndũ maya. Ũhoro wa mũgithi hĩndĩ ya tene ndwoetwo no ritũ mũno no thikũ ici andũ nĩ mambĩrĩirie hihi gũkorwo makĩiyũkia mũgithi na njĩra nene we ũrona future ya mũgithi ihana atĩa? It's good. Kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa gĩcenjetie rĩ nĩ mĩcirĩrie ya andũ ĩcenjetie mĩcirĩrie ũrĩa maũndũ mahana tondũ tene wĩini rĩ let me call it wĩini nyambe ndige kuga mũgithi njuge wĩini wĩ wothe rĩ we gũta waganu tondũ wonagwo atĩ we waina we rĩu ũrakĩoywo rĩu ta mũndũ ũrĩa mwaganu mũno thĩinĩ wa thĩ ũkarigwo atĩrĩrĩ no ũragũtuire mũtuĩria wa andũ arĩa angĩ wakũmatuĩra cira ugage nĩ mehĩtie nona andũ magĩtuanĩra cira mũno aciari magĩtua cira mũno tondũ wona waingĩra music-inĩ rĩ we wĩ mwaganu we ndũrĩ kĩndũ kĩega but nowadays nĩ ĩcenjetie kĩndũ kĩa mbere nĩ woetwo ta wĩra atĩrĩrĩ ta rĩu niĩ ta Paul wa Jane rĩ niĩ ndĩaga nganyua ngehumba ngaika na ngarera ciana ciakwa nĩ ũndũ wa mũgithi ũguo rĩ nĩ mĩcirĩrie
ya na miore ya mugithi icenjetie thini wa meciria ma andu nikio gucenjetie na riu lately nitukoretwo tukiona hihi aini ingi ya mugithi ni marakorwo magika launching na kuruguria nyimbo ciao niki giracungira maundu macio gukorwo hihi makihanika. Okay, launch ni kagwo na maundu tofauti. Launch ni gwikwo mundu na mubango wa maundu make nona. Tell for example okay mundu ni aruta rwimbo nona rwimbo ruru rutiro ramenyekana no ni getha agerie kurenderia meciria ma andu amoni atiriri agikire awareness meciria ma andu atiriri hena mundu fulani for example tani ri jugi atiriri ringi njoi kone ndiekaine ni kila mundu he mundu ngira Paul wa Jini akuria atiriri okay Paul wa Jini no he mundu no gukundu ringi wagweta Jojo wa Kamau ri wow we know that guy nona uguo ri launch ni sire kwendeka riri ringi ni getha mundu agie na kumenya menyeka nona kwa dadura ritwa meciria-ini ma andu then yoko uri mundu akona kanyamu tondu riu weka launch ri andu ni meguka ukaigua mundu fulani ni oka akonita mundu ta hege mundu twitaga mundu isemani yetagwo mundu isemani kana Paul gioka gikajikia 5,000 nona na ringi dauma na kondo neta nari 5,000 ndungikiri ate ndungicionire mundu ko mutambe okay mabase moka ri mako boost so ni kindu kia mbere ni kwandandura ritwa rimenyamenyeke kindu gia kero ni kwendia rwimbo ru nona rwimbo ru mundu aruta rumenyeke nona then ri na mundu akakena kanyamu uko wi muini wa mugithi hihi niki uragibatara tondu aini ingi ni mekiretie gwikiriria thiini wa Ugikuyu niki kirabatara niguo korwo ukiingira thiini wa uini wa mugithi hati kindu kinene kirabatarania kuingira mugithi-ini tondu qualification cia kuingira mugithi-ini ri ni gukona kiheo just talent if you have talent nduri kindu kingi urabatarania no andu ingi makorwo metikitie ungikorwo wi muini no mwaka ukorwo hiyo kuhura gita kana uge kuhura drum set to nginya tondu aingi ni tari ukora aingi ni mahuragirwo ni urakora mundu no kuhurirwa huragirwo gita kahurirwo to nginya the thing is to nginya ukorwo wi kuhura no ni ukaga atiri no uingira ri ugoka baingira wona wambiriria kuina ri kiria ikugucagiriria kwenda kumenya riu nginya gitari ni ku imagine ringi for example mwaina akuhuriri magakwira atiri itwanoga nona na wewe nduri urikia show yaku na nduri irakinyanira urio kwendaga so kindu kiu ri niga ku read kwenda kumenya ukorwo ni gita na kwenda kumenya ukorwo ni ndarama but qualifications ya kuingira mugithi-ini kana kuingira wini-ini ri ni gukorwo wina kiheo thiini waku na kiheo kia wini-ini ri to nginya ukorwo ni vocals wina njega sometimes you might yourself that we muhuri wa gita we muhuri wa ndarama nona still that is ukorwo in part of music part of mugithi Paul gukorwo ni winite kuhinda ri miaka mingi ni kaundu kari kau uririkanaga utakari ona muturire-ini waku andu wana thikuina hihi hakihanika undu kana kaundu kega gakihanika okay kenjuge incidents ni cia kwari ngiuga ringi undu ritangienda ri ni undu wa haro ni ndahurirwo cuba ya mutwe ndahurirwo cuba ya mutwe na ndaringirwo tu ni mistake okay mundu ria wabati aringwo tu waringirwo so ni ndaringirwo so mundu ria ningire ri tundu kuria ndainaga ni kwari na andu aingi muno so kandeheo ri ni ukaringa muini witu kandeheo ni anurirwo muno ikihurwo nginya ngimiguira tha nyingi no kwiragwo mukinyi borithi tene ri niwe wikaga atia no wiguagwo niguo ni kande ya uro ndatengerire borithi muno na ihenya muno na ndio mugutha cuba ya mutwe ndathire ngithondekwo riu ya ngikeigua haria atandikirwo ri okay ndahurirwo search that ati ni agire kuigua kana ki no ni agandagandire wa muroro na gitembe oguo no mundu ucio ni aganda gukwangi no ni aninga ndatengerire ngithie thibitari ngithondekwo gicoka ngitengera borithi ngithi ngioya ubi ikare na oki we agithi kuguo kindu kiria ucio niguo nduria ndanona muru biu na ungituma riri ungituma ukatize maundu maku mothe tondu riu ungiringwo uru no uringwo no uringwo wonje ucio niguo nduria nie ndanona muru biu na ngaigua atiri tukaba guikara tu na thayo ukigwa tutagucoka kuo ringi
Ai ndaiguĩte ta ingĩkua ngoro no ngoro no mwathani reke ndigakue ngoro ikare tu muoyo. Nĩ ũhotete gũkorwo ũkĩruta nyĩmbo ciaku kwa ihinda rĩrĩ? Nyĩmbo ciakwa niĩ ndirutĩte nyĩmbo no ciho nyingĩ no njugaga atĩrĩrĩ ũndũ na ihinda rĩaguo. Ũcio nĩ kũherithwo ugire ũguo ũndũ na ihinda rĩaguo. Njikaraga njetereire ihinda rĩa Ngai rĩakinya rĩa kũruta okorwo nĩ ngaciruta I'll just release na ndigakorwo na pingamizi. Ũguo rĩu nĩ ihinda rĩa Ngai. No nĩ njĩtagio mũno macambiki nĩ metagia kwani unangojeanga nini nĩ mbeca ũtarĩ aca nĩ ihinda rĩa Ngai tondũ rĩrĩ ihinda rĩa Ngai rĩakinya rĩ you give the best. Nĩguo ũthakaga kũ na hihi kana nĩ ũkoragwo ũgĩthaka online kana hihi nĩ kwa andũ mangĩkũnyita? Kũrĩa ũngĩnyita niĩ nĩ thakaga online. Thaka online nĩ thaka every Tuesday. Ndiathakaga every Sunday na Wednesday but ĩrĩa kora hingahingũrĩrwo ũguo twacoka mawĩra-inĩ rĩ so nika change every Wednesday. Social media nĩ ũkũngora Facebook page yakwa kwĩna page ya Paulo wa Jane official page. YouTube nĩ ũkũngora kũu Paulo wa Jane. So ngĩthiĩ YouTube like subscribe nigetha ũkanengetaga notification cia kĩrĩa okorwo nĩ Facebook nĩ ũkũngora kũu page ni ya Paulo wa Jane just like the page. Twitter, Instagram ciothe nĩ Paulo wa Jane. Okay. Yeah. Na go performaga Kayole Junction. Kĩrabu gĩtagwo Junction Grill Lodge every Friday, Saturday and Sunday. Yeah. Kwĩ mũini kana mwanake kana mũndũ mũnini hihi arenda gũkorwo akĩenda kũina akĩenda kwambĩrĩria kana ena ndaranda o yothe kiugo gĩaku gĩa kũmũmĩrĩria nĩ kĩrĩkũ? Kiugo gĩaku ingĩmũmĩrĩria nakĩo ndĩmwĩre atĩrĩrĩ gũtirĩ ũndũ mũritũ na hau arona na hau endaga gũkinya rĩ no akinye. Kĩrĩa kĩrabatara rĩ just a matter of time. Nĩguo patient nĩ ĩrabatarania mũno. Then ndũkende kũhana mũndũ ng'ania aca wende kũheana we ng'ania we nĩguo piyu. Tarĩu niĩ Paulo wa Jane ndaugire niĩ ndikwenda kũhana ng'ania kwenda gũtuĩka niĩ nĩgetha ũkadescribe ũrĩ we no wenda kũhana ng'ania rĩ sometimes you fail tondũ rĩrĩ ũgũkora rĩngĩ Paulo wa Jane rĩ he handũ ekire kana he kaũndũ ekaga gatarĩ kega kana he mũthakĩri athakaga wa gita na ti mwega no wewe nĩ ũmũkobirie nginya mũthakĩri ũcio unaona I made a mistake you make the same mistake unaona but nĩ gũkinya harĩa ũngĩenda so can you be yourself? Kunda maĩ mũthuri. Thank you. Twakena mũno na makĩria ũthiĩ na mbere na ũkĩhunjia ndũmĩrĩri andũ wakĩũre mũno. Okay, tathereria wega kũgũra kũ? Thiĩ ndawa kũra mũndũ wakĩũre mũno. Tũtikorana nawe mũno. Ndũkorwo mũno kiugo-inĩ. Kiugo-inĩ rĩ ndirĩ ndauma na ndirauma na ndĩ wa kiugo-inĩ tene na tene. Amen. Ũyũ nĩ wĩra Ngai aheire na atangĩendete ndute ũyũ angĩahete ũngĩ no nĩ ũyũ nĩguo wagĩrĩire Paulo wa Jane na nĩkĩo ndĩrutaga na ngoro ĩmwe na ngoro ĩkenete na ngĩtungatagĩra Ngai. Ambĩte icoki na mata nĩhoreragia mbarathi agotana ngayũreragia ngoro ayũrĩtwo nĩ nyana ya thuthĩrĩka aihoreria ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya icoki na mata nĩhoreragia mbarathi agotana ngayũreragia ngoro ayũrĩtwo nĩ nyana ya thuthĩrĩka aihoreria ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya